Ica ikuhĩ ciĩko cia gũcinwo kwa mathukuru na mĩgomo ikoretwo ikiongerereka na njĩra nene makĩria icigo-inĩ itiganĩte mũno makĩria gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũcemanio wa hinahi gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a thirikari mwena ũyũ kũrĩa mũkana ũrutĩtwo kũrĩ arutwo. Rĩu mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ John Lung'ata akĩanĩrĩra atĩ arutwo arĩa makuruhanio na ciĩko ici marĩikagio ngono na gũkinyio igoti-inĩ magĩthitangĩrwo gũcũngĩrĩria hathara ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Polisi tumekubaliana nao wawafuate hawa watoto wanaochoma shule kwa sababu kuwapata si ngumu, wako baina ya wanafunzi. Tuone kuna watoto wanashtakiwa na hata ukiwa chini ya miaka ambayo inastahili kufungwa watapelekwa kwa Boston institutions. Na tuna moja hapa Shimolatewa. Waende hapo wafundishwe adabu wakisoma. Lakini anafungwa. Ningĩ Lung'ata nĩagwetete atĩ thirikari nĩ gũtabania ũthuthuria wayo thukuru-inĩ ciothe cia mwena ũyũ iria arutwo magomete na kũrehe hathara. Kuharibu mali ya shule ni kama kuharibu boma lao. Kama wewe mtoto wako akichoma nyumba yako nyumbani utamwacha? Ukiona mtoto anaanza kuharibu mali utamwacha? Anaanza kubomoa gari anaharibu, huwezi kumwacha. Vivyo hivyo serikali haiwezi kuacha wale watoto wanaonyesha utukutu na kuchoma na kuharibu mali ya shule. Lung'ata nĩweranĩire gũtigĩrĩra arutwo nĩ marũmia mĩtugo mĩega thukuru-inĩ kũrĩa marĩnyitanagĩra na arutani na arũgamĩrĩri a matũũra gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Mtoto akishindwa na masomo achukuliwe hatua, kwa sababu akirudi nyumbani atakuwa mkora, atakuwa mhalifu, atawasumbua wazazi, na ni haki ya kila mtoto kusomeshwa. Jana wetu wakienda kinyume ya nidhamu na wale ambao watapatikana ya kwamba wameenda nyuma ya nidhamu, maafisa wa DCI sasa wanashughulikia hizo kesi. Mũnini wake County Commissioner wa Kilifi Kutwa Olaka nĩorĩtie ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kwaranagĩria na arutwo gũkũ makĩrora mĩikarĩre yao nĩguo gũteithagĩrĩria kũnyihia ciĩko ta ici. Walimu wengine wakuwa wakai kwa shule, wengine hawawezi kufuatilia matatizo ya watoto, na hiyo tunafuatilia na TSC kuona kwamba kama kuna walimu wakuu ambao wako na shida kama hizo tunazitatua. Na kwa saa hii tutashirikiana na machifu pamoja na maofisa ambao tuko nao hapa Marafa kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri na wawe na nidhamu nzuri, kuona kwamba wasiweze kuchoma hizi mabweni. Harũinĩ Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rakwa nĩ Bataru wa Mwangi.